ngombe ko ndirigikia mothe no ndirigikia no gukwira madam ni anyendaga timia megiria kulie kama kirekera mafura kaniki tathuri matingo ko icia thani muzungu register wa mutumira mbeca au majo ikinyie takwa wewe kuhagwo he maiwe kuhagwo he maiwe acha sifo ni dirare homa dirare homa wewe tell kwa ile tu wewe watha kana niko kuhagwo he ni ndakijire maundu mothe mahanikire mwitu cene murata wakwa fiu ndakwira tiriri reke ngikire kira ni nigetha umenye uraria nao chifu ni ngukwira mayothe ni ndakijire hau maundu fasta mwitu yule ni murata wakwa fiu my best friend dakwe serwe le haha reke ngwire ma athakagire anake eri nio mamucogothaga kumathakira ni kuga ke kumathakira yani acogothagwo ni eri nuona mandate andetaga eri no ni anjiraga atiriri uria kumukenia eri niwe agucagura yani mwiri twarata budi anake eri no uria anake macogothaga mundu ru othe ri atanakimenya ni uripo gwikatia agwitikira unaona mwanake muthenya ucio ri agikorwo ni othe no nyita akorwo ni anake othe no ngone wambete gukinya alafu ucio ungi agiuka gwake riu ri anjirite uyu ni we gucagura kana uyu ile cio maraya na ate no moka muciiri akinjira ni uria story yathitwo ni ndokire no igwa ndokire maundu mothe mekitete mahanikite mathirite okare makiambia kurwa tondu ameria atiriri ni ri tiga ni gutinda mukinegenera tondu ni ngacagura uria ndire agacagura uria ndire ni wara mari othe no ndamekite no decision ni maundu maya no ndamekite decision ru mwana kile mwili tu ucio ati Ndigwe mwiri tushate oyo akamugorera nguo oyo akamugorera kirato oyo akamugorera nyumba oyo agekate oyo hena wa irio na hena wa nyumba na maundu maya mangi important oguo na tigaciere kuona nge no aciweri acio wewe ona ni uramamenya wewe wina igana ni ndire riu ina mbere tondu ni ndona ngikuha kaithie ni haya oyo mwe uri haga nyumba riri igwire muiretu amwira atiriri ati bani agucagura uria kwenda ri agikira akara akiuga ati akiuria uyu ngetiriri we niki wikaga ndindi muhiragira nyumba uyu nginake akiuga ati ndini ndihaga ngurite ona nguo wikite atia ekirite ona giti kiu kira maikarire muthenya ucio augire ni wikite atia agurite riu makiambia kuruga muiretu ri no guthekaga atia athekaga makinegenania tondu thaicio ni ahurire thimu ngiuka nona ndetira inire akihurira kitete weke ni goka ri ai mwanake umwe ethi maroire umwe ri kuisha umwe akua riu ni tue kana ni uyu kana ni ndiamenya uria gwathire no ni ndokire maundu mothe mahanikire ngimera ati tondu twithikiriri hatukigwa mundu ndarahukia ngimera ati reke tukete tukihurire thigari no igwa cikora ni ndakihurire ndakimeire tuhurire thigari ngetha unihoro cio ndukekete ndukane kuri mahitia mureka na muri riu kile muri tucio ndari cero ona kini kumwita ni ararewa no icio ni atiriri ari cero na mathitanga ni arahingure mada ya haperiye gwake muci na we nawe we calculate yake ni tiareho na diramaka show me your friend and tell you the kind of person you are au reko na eno gwika ona noko kile roja ni uramamenya nende moto ni mnachezea mpaka wanaume wako na wanawake wako na mabibi zao na wako na boma zao mundu murume agatura kuguragira nguo agatura gutwaraga utia gwikaga ata maundu maracio mangi mothe ndenda kumira atiriri cia maini coka go maini na ndenda kuira atiriri mtalipia malipo ni hapa tu before you die ucio mwire tu ndirona akiuma ndiraria mbere ya watho na ndenda kuga atiriri ona agitwika ni akamoneke exonerate I don't see it is in the near future kugo no maisha make ri maciare ndakubanga banga ri nimekate ni mabanguka. You have to take care of yourself.
Gutire mundu ukiheo muthigari wake mutwaraga ati wacha kufanya hivyo akajibu. Let me tell you, it is until we prove it kana tumenye kana kwenda uma wi moriku no nginya twethe uma kuri uri. And let me tell you, you might be surprised ati Wairigi na Wanjiru we mnamuratango hiyo yote itawashikanisha. Nini ndahurire thimu cifunga na nikiondoka ni wega ni wahurire thimu no tita kumuria atiriri kwanza. I'm using you to talk to the rest. Why? Gutire mundu tangiza mundu murume kana ukoro you are just even faithful. Ale mimi leo tuka faithful kwa mwanake omwe. Ni agikana na wewe ni sawa. Lakini aache kuwacheza. Angalia ni kani mzuri katika hao. Lakini aache kuwakula. Nao wake matu ATM yaku ono wa bebe ono wa kino. Oguthanduro ni andu ayothe. Kwani alikuwa na nyamazia. Wa bebe wa gitanda no ngia nake okiamuthanduro ta bebe. Athanduro ni uri ongi wa renti. Athanduro ni uri ongi agotigo musakwe mutheri. Mtato besakwe mutheri. Let me tell you about the hale kwanza mkami. Kipurui chukua huyo mweke hapo amikoje. Bwana Sibu. Ndotoya tengio kongo. Etengio kongo. Ati atui. Kwere, etengio kongo. Nindarega. Lakini ni ndire ndirakwira atiriri. Sibu ndikireria. Murume ora wakwa ri. Tutigikaraga mburoti na kamene bau. Murango wakau. Oh. Kaire tukebo. Kero gakubi. Kareka kompani tabara kianda. Kareka to gokorengi niguo tambi. Leure. Kamuire tule matuleta na murume wakwa na ndimenye. Na riu tambara ati. Mena wendo. Muthuri ure wako mukuru. Mena wendo na kaire tukaundende imwe. Riu kaire tugakari. Ninde mumako. Nari kwanja ndekarimeta. Tukahura. Ai, atatu matero. Atatu ni matui. Aya, ndoe karari na ndenya. Ikarate kagia murume wakwa. Pesa ciothe. Cia majani. Cia matatu ire yakwa. Niko kariaga. Ndone ni karimba matina. Kau. Goko niko gaya kuthama. Gaya gucoka kwao mwingi. Ngo ndakwira. Wakiringa mundu niki wa. Wani ugike. Bagwara maria wanyama. Kwa we. Ai, kaijera gaka girondo ni gaka girombo ri kana ng'ombe ni andu no nduga gatenge soka kuri agindo ciakwa tararo ta benji na ndura na ngonya cia makabua na ko gatura akathwa gitende kagikara broti kwa bagari murume wakwa mugunda ndiaga nyiki saine ndiaga nyiki kurima nyiki ng'ombe nyiki akorwo ni ekwenda gukagura na karete agakire na baba tuthame ko kumbroti tuthime kunde no gucoka gutura ari agacia muthuri wa muria rimwe ri akiona ngona message I love you kai ari anyandikira teo muthenya ona umwe kandi gutura ndakakwire no nyona ndi mukuru na no ndithambe na njomuke arona mundu mukuru no njomuke mwiri tu cia ngioka guthitangio kugithitio kuoga ni ndoka gukwira nigetha umenyage onoka gukuipe na beni hapa umenyage ni adui ya maendeleo athukite misi mingi muno na wakwa ri kwanja nigwa athukite akingira ndani eba kubeko kura kure nginya gitanda gya kwa nake riu areba teno kawega ri we muthurire angoni ni iba yaku ri ni wina wiro ri kwa gutua tene ndirakwira atiriri ni matiganaga ona tiganirwo ni ndaregire micene ya nduri nduraga njirago monekaga o kambi wira wa niko bebithia nyama makumanaria rira ndathi mugunda magacokania riu umuthi tondu mokania nake mari aya ndimukandite ugwe kona nduma muthuri mwiritu muthuri nguke muburana ni wakwa ya riu ri atumia rimwe ni mumakagia atia uragia mwiritu kina ni kumbobiro ni murume guo kaya tangietha mwana kia mundu toria we mundu mwe wakwa athire kungania mwiritu ni arathi kurogota kali kumwenu kali mundu kini ndiare mwiritu ona mwega atiriri no sawa
kuri mundu murume wenda gukiambinya na nio mendaga wae kauna ngamete ya kwa wika mundu riu atumia hau ni mugure atigire atumia ni murebenia murume riu kaine tukautondu riu ekuma bau athio ombe ungi acoke ome bau athie ombe ungi no metera kandege kwire ko irarwania kwa bona rwani mundu riu bado odino na the root cause ya problem ya muthuri ucio muratina gutinda muiretu ndutige ndungumuigira spy gutibana agatonyogo ari tonyaga tugatonyania ni ageni ndomutige niyo ko no nyume ureciria ri kwanja kwamba kuthii kumwira tondu ni ndamunyita angarurire kari na mugunda angarurire tondu riu aba ni ndona aba be no ndurathi na mbere na gutiri ukawega mucio witu ni ukuthira no tindira ngionaga ugu kabanda ri ndori mathia makaria ga karume indo kire mekuria ndikwenda kumenya maria gandu kana ni mandadi kana makuria makondo no mucio wakwa ni mekuria no bana na kore mabana no muthuri wakwa agokaga gwakwa akamenyaga indo ciakwa ni menyere ni nigutira kuria atiriri kwa nini usidili na mwanamume mutumia niwe wehikagia tiga muthuri wakwa ri kire ndirakwira ni ndiramuherete kamwira ni manyite mita makinyo atano na kamwire tu kakamene ndio kuria atiriri tukabona ni kamera ni getu atia ja kuria atiriri bendera kahutire igunu wamenyire na kagikia mwana kyo ndacokire kumenya mwana uria woragiriria weu mwana uria warutirwo kioro gicagi niko karutite ibure ya muthuri wakwa ndiramakire nginya ndirarigwo ni ndui riu ndireke muthuri tondu riu ni ngwira sibo ibure uria ari yake ukumatwara ku arugire ati arugire ndikakwire na nduga umuthi ni kwengumbura orogi umburano tondu kimande kimbura ni orogi umuthi ni ndombura ni mombanu na ni ndombura ni marutire ibu na kana gikitio kioro kana watwarire na guku mosari ibure ari yake tisije muri nirigisa mundu ni uramenya arokire kondutira teito ampe muthuri ni getha ndikakwire ndeto icio ndena na riu woka gwikate mbagine ngukita gukwira ni ndaruta kamwiri tukauma giko na gukweria no gategika oka kuthitanga ni gukuba no gukuba okay njomera na ni muthuri wakwa arathokia na muthuri wakwa arathokia ndobataire kumunyita ondege wa bande utire nake urenda kuga muthuri mwacamania memeri we tutwaranaga na mundu murume tutwarana na kare akora kwa mugunda ndoria atiriri mutiri mwatwarana na mundu murume wothe uri wanyona muthenya na tutwarane tana mundu ni kweheria ureheria ona brother yaku mutitwaranaga nake tukithi nake na kuna kwao nani ndiye ngito nawe nindira kumbira atiriri una siro tuona wareho haha ino gukuha uramaka no ndenda kuga no wakwa ni egutia no ndenda kuga atiriri ona we ndukiambia umenye muthuri uyu niki kiratuma athia kombane nawe hakuri maundu maria wi ndirenda gukwira muthuri ucio ndimwendete ta nyama na gutio kindu ndimuimaga ike no kamuciana ciana mugwanja ndetakumukenia we ni ciboe na tena na niki kiratuma athie nenjoe twathi wake nenjoe nendoe riu muthi uyu ndakwira gumenya ndugimuringa ringi umuthi mundu wakwa gukona mundu wakwa nenjoe wega ngai no amugarure tigundira kuria atiriri umuringa ringi wega umurere mundu wakwa mbia akwa ri niki kiratuma ugagithii ora cigar kuma ria ndamenyire mwirite meita meigana atiga kungutuka na ni gukona mikingo kuna corona pogo ndugite ndu we ndukarwe we ngakugarwe matwaranite uguo kaire tukauri ura twatoranaga nake twire tu na mwana keri gate ndio baratorana na kamene mundu umire ura cigar tukite station cigana gigakinya guko gwitu abotige atiriri wire tu ucio ri diumo ne ngumutumanira tukimukania mundu wakwa umukania mwere kari muthuri wakwa umwire atigane nake ndoka muliboti nigetha umukanie nganie u mwire tu ucio niko fati mundu murume waku ni fati gwikara bau kwanza anjire thina waku ukaba njire thina waku yoke mwite kindu thimu yake ndio goke mwitira micemanio ndiraona micemanio mwite oke mu ndakwira ni ngukwira gitumi gya kiratuma atia kombani nigwa na bara ndikwenda ki no broti ni karathama tutekinga kira ngeti imwe broti itakiria
Niko gatageikara ku. No ndaigua bara Chief. ploti ĩyo. Wona ndaigua ploti ĩyo atĩ bara nĩ iguka. Ni mwaka muthiru kabwa twatwita kabwa kuma milioni 1 na riu nginya kabuku niko ria gatenduru. Ucoke unjire ni no kene. Mugongo uyu wakwa. Hey. Ai chief. Why? Ndauga atĩrĩrĩ. Maendeleo mekuthio uguo rĩu. Ndauga atĩrĩrĩ. Nĩ gũtiga bara nĩ ĩtigwo nĩ ũkĩha anjiri. Okay. Sawa sawa nĩtũkwaranĩria. Sawa. No bara ndauga ikĩte. No mwĩre athame. Kũngũ nĩ kwao. Ndathiĩ kuga nawe atakĩrĩ kwanyu. Nĩ arathama. Ije kwa telefoni. Nĩ ũyũ? Timia ni huyu. We, Yes. atĩ we ũthiĩrĩire mũthuri guo gwa Kabuere agwĩtaga maitũ. Niyo. No kuga yeye. Ũguo nĩguo aragia. Ije akwira. Wetuite ngaku. Wakati umefanya makosa, huwezi hata enda chini. Leo nile kwarĩria ũguo. Nĩwe ndĩroria. Nĩ kwarĩria ũguo. No kwa ndamenya ariko. Ndaramenya ariko. Ndirĩ mũtumia tawe. No ni akomenya. Heshimu Kirauni. Ũgũtwara wekire atĩa? Watu yani ukiule na atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkoraga mũrũme guo rĩ ũrogete igana itũra. Engi. Thank you. Engi. Nini mbaya na wewe? Nikio kunyuĩte gĩa gũthũkĩra ndeo. Ndĩrakĩremirwo nĩ wĩra ndĩakĩathire mangi. Ũyũ nĩ kĩkĩru mũtumia. Ũndũ ndiagereire hau ndakora mũthuri ũcio ana kanyamũ. No ataha maĩ. Agaita agatindirũka ũguo. Ndabari. Ũguo. Akawĩrĩria. Mũthuri mũgima. Mũkũrũ wĩ. Na ena thurari ya thĩinĩ peke yake. Ta imagine. Na hana ndoro. Na tuigua gĩconoko. Mũrũme gwa gĩthiĩ agĩtwara ndabari wĩ bau. Uga nĩ mũthuri gũkandĩke begi yaku. What is wrong with you? Ndĩkĩakĩrĩ njĩkĩate na ndageragia nĩgetha kwagĩre. Mũrũme ũyũ wakwa tũraga ampũraga. Akĩraraga macangĩ-inĩ. Ũreciria ndanamina nginya mwaka mũgima ataringĩra nyũmba. Rĩu ndathiaga nĩgetha acoke mũciĩ. Akĩrema. Ndarĩ njĩkĩate ona korwo nĩwe ũcibũ. Tacokera ũguo ũraigua. Ndarĩ njĩkĩate. Ĩthi icoke kũrĩa mũthondeki. Ndũngĩthiĩ kũrĩ Ngai. Kĩndĩ arĩ wa kanitha. Ndamera tũboe makuga atĩ mũthuri nĩarĩcoka. Akĩaga gũcoka ndarĩ njĩkĩate. Rĩu ũgĩka atĩa? Ngĩtarwo nĩ mũtumia. Ngĩthiĩ gwa Kabuere. Twathiĩ gwa Kabuere ngĩbeo gatawa. Ni kũmũbe njũĩ nĩegũcoka raini mũthuri wakwa akĩthũkana makĩria. Akĩthũkana makĩria. Nĩ ndũĩ wamũbeire. Kanyamũ karĩ kanini ka mũtu. Ũgĩkĩra ndũĩ-inĩ. Akĩrĩa. Ũcũrũ-inĩ. No ndakĩrugaga tondũ gũtiarĩ nginya irio. Rĩu yani ũkĩona rĩu tondũ mũthuri nĩ arakũbũra. Mũthuri no tiga gũkũbũra mũndũ ndũngĩekaga. Nĩ na kũnyima nginya mbia. Na kwaga kũthomithia nginya ciana. Kĩndĩ ona ndĩarĩ thiĩte gwake akĩrega gũcugurĩkĩra. Ndokire gwaku ũkĩnyingata. Kĩkũingata atĩa? Na nĩ arũme maingĩ mabana ũguo. Tiguo anjĩrire. Ndakwĩrire gũthiĩ ũyũrie basarĩ. Ngĩũrĩtie maita maigana na ndĩrĩ ndabeo na nduru. Rĩu gĩ mũciĩ. Ũguo kĩci ĩyo nĩ wa mĩwewe. Ĩnagĩranĩtie nake ũyũ nake ũguo ũraigua aratwarĩria. Ndangĩreka mũndũ arie. Ciana ciakaga basarĩ nĩkĩ? No, ti basarĩ ndamwĩra aihũri ndaihũragia. Ndaihũragia ũyũ. Abotige. Rĩu tenda kũmũria atĩrĩrĩ atumia ona ũhoro ũcio nĩguo wona wandakaria. Ũngĩtarwo atĩa nĩ mũtumia ũthiĩ ũkarogithie mũrũme guo. Ta rĩu assistant guo ũyũ rĩ ndanamũboya nginya mũtu. Akanjĩra atĩ ndabagaka mũtu. Ũyũ. Ndabagaka mũtu. Ndamũboya ciana ciakwa ciararire thikũ icio. Ngĩmwĩra mbe mũtu akĩrega kũmbe. We, ciringi 150 nĩrĩa agaga angĩbe mũtu. Na ciana ici nĩndĩrenda gũciĩgũrĩra tũramu, nĩndĩrenda maũndũ ma mũciĩ ciarĩte nginya nguo imwe nginya nĩguo ndagire kũmwene kĩndũ kĩmwe. Ũrĩa okire arĩ nire okire ndokire na njĩra atĩ nĩ mũmũtu biũ. Okire na kawara kangĩ. Ngĩona ũrĩa aratheka ũrĩa na ũguo
Uguo nenda kuguhiriria. Ngamwehera goro haria. Ni nondeka na wani. Wewe, nindi wewe umenye kwa tuli. Na ndio sio hali umenye no sio kwa ribotini. Sawa. Leo tutakuja terere. Ucio wa gutaria muthimo mukarogirie mutumia ri. Ndoke mwira mucoke ko muthuri agire. Twagire. Ngero aterere. Njenda ngiri 50. Tondo nake oyo ri ati ndoe kurogora oyo kuroga. Ndaro njenda ngiri 50 akikora ndiraga mutu ngati ko assistant kwa akanyinga tare. Ngoruta nginya ngiri 50 ko. Na ndoro na mathina rade no. Nginya nyomba lende ku ni muthwa ibakuge kogwa. Nige le ngiri 50 muthi kule murogi ungi. Nige sabu chivu reke gwero ndugi. Ona tabwa mona ha. Ona wewe menyerere ono munengere becha atwale becha ikyoku. Ona horo ti ngenda ukuria atiriri ona problem yakwa ni atiriri gutire njira kindu ndugia turire hari ngai umwire akuhingurire njira atumia apotie atumia mathukitio ni atumia aria angi uthie kanitha ndakwira atiriri bwana chief atumia ndari cia rende wa mwaki atumia aria twathiaga na muri no kunjambia uria murume wakwa orire muci ndathi guku mutumia gute mutumia nginya angejigwira tha nginya kombe nare gikombe kia kamucere ndugire ciana icio ciako nginya njobi nditanywa njobi nginywa njobi ndugithi kurimia we ndathi gatokoma ciringi igana rimwe ria 50 nirere kuigana ciana icio turamu uniform mabuku gucoka nginya kurevera fi na njokendi okay ndirarega ati thina wiku no kara kanini re tigane mundu ucio rambeire pesa ri tigane gutendira nake ri ni kwire ati ona ndira story icio ingi ni gwika muthuri waku ate nigetha ukire tondu waga gwiciria muthuri ucio egucoka muthuri ni mimi nitakufungia na ciana icio ndicitware children home na ithome ugamero ni thirika kama ukende ija sibo ni ni sibo wakwa ndisibo waku no menyete ndisibo waku mbere unjire kure sibo yanjirira ate ndenge gukinyira riu umuthi tere anjeta nigetha ngukinyire uyu anjire ndenge gukinyira tondu ona wone mutheni ta wanjirire ndenge mukinyira na ukinjira ukanyona ofici ino yake uyu na ndari hekima thini wa itura tio na heshima I want to no gerati ati woni wa mugaga twina ati mundu ndagoke gwakwa amuhitukite na mpaka hata kama hamjawa tetea kazi aikoro ni gwani ni ndoke kuriboti horo wake nigetha umwitiri to ni ndamwira oke ndangiuka ri just look at her anjende gwakwa nginya ndakikinya na maguru one thina uria ukuo ati ni ciana ciake ne kuinukiria ngagi igua utibe akwira wewe thikiriria no ehe aba thikiriria uyu ri uti mundu ona itura igima atimia uyu uti mundu thia gwake nimetwe ni wakavuere ijala bataka vuere ona na wetekera guthii gwake ona koni we ukiro ni atiriri riu we urutagira andu ari kuwira baigo ndi ko murutira wira tondu ndia no ruto ne mete ni kuria ri nikyo ndi amurehire haha we na no amuigua no ko na agukwira na agukurora maitho guo ni urona muthenya ungi anjorotaga na kimuti akinjira gadenga kugwake ni ndo ndari na giko tigaka kuga kana ndagiro na mutumia onge mubonoki aroka arandetera na arambithia gacwire gaka uyu nginya mukandenda kunya na makinjamba gituro na ndina ndena nakenda tucikinya kati tucikinya niki unageo tukite juke witu kora ile magano tete magano murate ukuri mundu muku acha ndo kuri tikweka umuno tondu vinorokiire hari muthuri ya atuna musemani rucio ni minya tiketi ndari nyako lewe nigetha tikariganirwo kwa nyani ukiria hari muthuri hau muthuri ukoja ayo muci wake mwega muno igite muci wega muno ni mamarate mangana ni niki lewe muthuri akora Nairobi auta na Nairobi na ndiye muci muno ai tiga mutumia na ni wako wako nona uri zanakia protein ri kule kwa waithira yaki kigo ya chuma kile ukienda
Kou muchuchi. Ino muchuchi no muchi murugaru. Waitana ni ahonire. Ruti mu. Na watu wana hiyo wana dadi ndake ko kwa. Uche dipa ndio hali ati to dina muona. Kana yera kiri kuno ndio kwa ina fuka. It's okay. Ewe nimamenya mutu chirengere muchuchi wake weka muno. Na itika trust mutimia maudu mothe ki. No thina wacho kana mutimia wewe. Aina kamwana. Haitu mwanzo mtawira kuruku. Tajira titoni. Leo tumwana tuweka ate. Leo ni jasho no kake kuhede toimu. Akolo mutimiji akolo mali urata na tumwana tuli. Mutumia. Olwati. Tumwana twawira. Wawira imaji. Na kama ndio ndakitije maudu. Na kenda hali ukilo robo. Na kale dwa duka ni kira itumire ya ichero kani kikola dile. Kani ja mfara para ini. Anoke kirutada bitaini lo. Na me idalu ya kabi. Ko igoro murago ona bati yali hori. Mutimi yako to au maki. Au maja. Tukagira agite witeidia. Na ke oka aigirite. Aigirali ndidikiga ndukemenya ole atwandire. Ara kahigite na kahigamura bakigira ni mama na duda. Na mutumia. Ule mutumia. Ara ni dai ko ni mwana ke uriri. Ole wati ya. Ate? Ndio mutuli wacha ndiko dikiga. Onora agiro na ata nitakofoga. Yani kama mwana kawira. Leo nako mudhuri takuno ugoli tone anonire mwana kya choka na mugududha. Ali how clear. Tibolumure. Dukani. Uko ndiko kulana. Yeni. Tena mutumia yake wetu kidu ya tukwa. Kula mwana unandokiwa na yorogere nyanya. Leo mwana nurate magiriogi. Leo mudhuri tuna itana oyo. Naka ona karo na tali kiria naka mwana kara kuya stool. Aigira muthuri kiongo ka. Muthuri atuletwa ate akiria. We. Kula ngani? Mutumia. Nake ona agiri kumune to ali ka muthuri ora ri. Acho mukaji gura murango akiura ri. Hari giriro haja. Mwanake. Agiri kukuroga ira mugianda. Nikiarakwire. Dakwete diamenya kani muku. Duo the mai vitali. Ndio mtu kwa tosino wake. Ndio kaya ndo matangi kate. No babati jegale. Ni bazima yule ta majege nechi. Mara hura kingora. Unamenya kuri gari adwa cia patrol ile kole. Basi iragira. Ndio kwa vitali. Ni gari ya matwalire. Lugo ka gukwira. Ena ndo akigwa gati oigwagete to. Tai. Eni. To rigina kunyama ikubi. Mutumio ne kai mutumio cie guikarate. Niyo dida kumuna. No ke munura igana. Mutumio cio. Eti unawendagia huru seru ile. Eni. Mutumio. Ndio kama diaga. Aina supporting document. Yeah? Na soke. Okotachi bodi ungefona ni. Kana ke muthuri nake ne agithire mutumia wa ari muhangire. Muthuri muthuri kwacha ni muthuri. Ya terere. Rimwe ndiendaga guki tiga ni nduguri gukithio kurathiri rimwe ndiendaga kwaria ndeto ciene muno. Tori urikinya murenge na ringi mutumia agikinya gugithio gwe toko nake mutumia. Aroni ekwa na rwanio. Iwe akenda urenda gutua te mutumia tari na right yake. Ya wikati. Ora wenda kwa athuri mumo. Ndako ndetiriri. Hau no ho gwagira ke. Ora kama muthuri ni wo ohetore. Kugo ni tuwe ni miaka iri. No kinya akorure. Mutumia ndio atiriri inyu muthiaga neki. Hivi na liberty. Liberty yake. Na wanatokitu igore kwira bote. Wana mundu no akoro na tibia tata iko. Ndio atiriri. Mutumia kinya ndenda kuga atiriri. Nginya ni mutumia ni ari right yake. Mutumia nake ni abataire gukena na satisfaction. Kaya ati yake. Mutumia mundu.
Mutumia mo. Olo bati awe. Ndenda kukuria atiriri. Riu twahana ri twatuika personal. No ndenda kukuria atiriri. Mutumia ucio angikona ake mutumia agituraga mieri 3 na kuria. Mutumia agituika muhangiriri. Ivoka ni muthu. Ivoka ni roga ati awe. Uraraga gwake. Ivoka ni. Uraraga gwake. Ucio muthu wa bata muno reke. Nikitena ri. Wega wa mundu murume kana wega wake kana hinya wake kana kile wedio ni mutumia. Uguo ngora gwateithia wake ni mundu wa hinya ritiga kunjira we nayo ndi ukamenya gwa. Ndakuria tiriri. Mutumia noe watuikire ndari na iti ya gukena. Nikituma mwikire mukafanage atimia mutumia ekite. Wetu wanjira ati. Ukina mahite manene muno. We na ni mahite manene muno kuga ati mutumia waku ndabataire ki. Mutumia ni object. Utire atumia mahana gakire. Ndakuria tiriri. No ukire kogi. Ni akoro ari gwakwa. Aikare gwaku. Agire kunyita urende. Nawe akikondokire gwaku ri ukinjirira ni uguni satisfy. Uni satisfy? No, itinde tuje uragweta. Muthuji gutira tata. No kaka weekend kwaja. Oka weekend ni. Oka weekend. Tio tindo kile to ndurara mucio cio. Tio tindo gikati. Ndenda kuga ati mutumia. Ikira baita gode. Nyama ni nyama ile thamu. Henjio ni cia gwaku. Ni uru muno. Henjio ni cia gwaku. Muthuri ucio no koro mutumia uguo marekire ti wega ndiru ati ni wega. But the other moment. Kone ndeta gukama. Olo kile thibitari na. Ndiga mo yeke guru. Reu no athire. Reu etekera ni wakurire. Uicio ndenda kuga atiriri. Ndira ati ni wega arekire mutumia ucio. No reke tutie gukonde mutumia ucio igana kwa igana. Kathina wothe ukitendeki. Uyo kita oe contribution ya murume we eneriku. Uto ni mwanake munini ri. Ni aturwo ri, ni ngiriro ri. Ni akwira atiriri. Kama ucio no muthuri. Ona ke aturwo kiongori. Yes, muthuri ucio ri. Aikora turetie mutumia na ngaraguri. Reke tutiende tuici gutinda tukere muno but watho na gutiki time ya but ndenda kuga atiriri o tutiga konde mutumia ucio ati ndo giko. Ani kwenda thibitari, no kwenda thibitari we one na maitho mako. Lakini ni vibaya. Nyewe ani horo mu. Reu ndakira ni kuigwa ndeto icio na shocked about it but na maundu mamwe chimna tiko watate ya gwathari. Turukie munene wakwa ri. No akirio na mama. Uitake muchemani. atiri. Uita muchemani no. Wali ndira ina musemanio hau. Ule wa yutili. Watoto ukifanga. Wakalikiwa. Tuweza ka budget tuende musemanio wake. Hii ni atumia mekete. Atumia ndio kwa nao. Hii toto. Ni mali ko. Ikwela. Aya, thank you. Thank you so much. Nashukuru. Aya.